Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho ya mũthenya wa thĩ na nĩ mwĩhoko mũnene wĩ na mũthenya mwega na mbere na mĩhang'o yaku ya gwaka bũrũri oro ũndũ ũmwe na kwĩyaka, na nĩ ihinda ritũ rĩa gũkũrehera mohoro Gitau ikereka rĩa thaa mũgwanja cia mĩarahuko tũkũmenyithie mamwe marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagira kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura mwarĩ wa Mũcani, njĩtagwo Kũria wa Gĩcimo. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩtwarana hamwe tũkũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ kĩama kĩa athondeki a indo gĩa KAM ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩanyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa andũ kĩũmbe gĩa KEPSA nĩ itarĩirie ũregani wacio harĩ icunjĩ citiganĩte cia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, makiuga atĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka ta andĩkani na kũrĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. KAM na KEPSA nĩ mendekithĩtie kweherio kwa rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT na rĩrĩa rĩa maguta nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gũkorwo gũgĩtĩrĩrio, na ningĩ igoti rĩa nyũmba ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kũrĩa morĩtie makorwo magĩtĩrĩrio magoti maya. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno, no ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere tondũ kĩgomano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere. Level, and as you know, Mr. Chairman, members, this has been prioritized as the arrowhead for development in Kenya for the government. So, Mr. Njoko, please. Thank you, Chairman. My name is Robert Jokas, you have heard. I'm the Chairman, Kenya Tanners Association, and Managing Director of Leader Mark Leather Center. I would like to give just short brief on leather industry. As you are aware, this is one of the industry which is not so commonly known in this country. But I can tell you it's one of the industry. If you look even at the policy of Kenya Kwanza, it is one of priority they are taking account with. I'm here this afternoon, Chair, to say that I think many of us who have been presenting, we have been arguing on tags of raw material coming in the country. Here we are saying we require our own raw material for usage. And you see what we have currently, the duty, the levy of high interest skins has been reduced from 80% to about 50%. That means releasing the industry with no raw material. Unfortunately, Chair, the raw material we are talking about, it is not going out for any value addition. It's an awkward situation because you find the raw material we have of height, which was banned in India and China. Our people, specifically those who are fighting for reduction of the duty, it is for taking to West Africa for food. We have taken our meat, and then we are encouraging our raw material to be taken out to be eaten. So we find it very strange because if you look at the statement of our government on the priority of the industry that are taking place, aside about 267 billion. Aya tokiuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Paul Rotich gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie hingo ya mambura ma madaraka kiumia gĩũkĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro wa wabici-inĩ yake, Rotich augĩte atĩ ona taũni ya Embu nĩ ĩbangĩtwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtigakorwo na mũthĩanĩrĩro wa ngari. Mambura ma mwaka ũyũ marahanĩka kaunti-inĩ ĩno rĩrĩa kana igongona rĩrĩa rĩrarĩrĩirio rĩa mbere kũhanĩka nja wa Nairobi rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Karibu ikamilike na bila shaka kufikia wiki Ijumaa uwanja yenyewe utakuwa tayari kwa shughuli ya madaraka. Pia makao ya Regional Commissioner ambao tunatarajia kutakuwa na shughuli pia pale ambayo sasa ni mambo ya kufanya usafi, mambo ya upanzi wa maua na pia kukamilisha ua ambayo inazunguka makao ya Regional Commissioner.
na tunatarajia kwamba baada ya sherehe rais ataweza kuingia pale na kupumzika na kuwa na mlo wa mchana, na ndio hayo makao yametayarishwa kwa ajili hiyo. Mambo ya security pia na mambo ya traffic management, tumeweka management plans vizuri, na tunatarajia kwamba siku yenyewe, siku ya Madaraka, ambayo tume-identify na tumetayarisha kwa yale magari ambayo yatakuwa yakielekea upande wa Chuka na kwenda Meru. Tugitigana na meharĩria ma mambura ma Madaraka, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũ nginyagia ya wandĩkani wa mawĩra mwena wa Olkarau, magĩteta kumana na gũthutũkanio thĩinĩ wa mĩhang'o ya ũheani wa mĩeke ya mawĩra wa thirikari. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩhang'o ya ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ĩno hamwe na ũheani wa mĩeke ya mawĩra, na nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo magĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno. Netie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda mateta mao makorwo makĩiguo nĩ thirikari ya kaunti ĩno, gũkũ magĩtetia ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa mĩeke ya mawĩra ũratabanio nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno. We are dismayed with the ongoing corruption riddle exercise which we feel fails the integrity test, and will deny hundreds of us for reasons that are listed below. We therefore demand that exercise is halted and conducted afresh. Marũrũnganĩte nginyanagia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩno mwena wa Karau nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao, gũkũ makiuga ikoretwo ikiheana mawĩra na njĩra ya ungumania. There's a lot of departments county government na dealing kona agriculture, kona construction, kona ICT, kona electrical, kona na watu vijana wamesoma hapa, kila mtu tunaona hapa amesoma. List hiyo twinauma andu aingi aria meho na twina wira muiganu tiago kunyandarwa kuajiri watu wenye wametoka Kiambu, Kajiado and all that. Korwo mateta mao nĩ megũthikĩrĩrio nĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua, nĩ ethukĩirwo kĩbarũa nĩ gatiba gĩa thikũ 14 gũthuthuria mahĩtia marĩa kamĩtĩ ĩno ĩracukĩrwo. Ona ndereti ya kwagira mwĩhoko uruti wĩra wa kamĩtĩ ĩno nĩ ũkũnyitwo mbaru nĩ MCAs gĩcunjĩ-inĩ kĩa makĩria ma 70% Speaker wa Nyandarua Stephen Waiganjo, nake nĩ egũkorwo na kĩbarũa gĩa thikũ ingĩ 7 nĩguo akorwo akĩandĩka riboti yake kũrĩ gavana wa Nyandarua Kiari Badilisha ũrĩa wĩna hinya wa kwamũra bodi ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩno. So turenda badilisha bodi ino iho ya kuheana mawira, badilisha turahoya kuringana hinya waku, turahoya umithondeke na twina imani nyogwikagwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi iria o kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria mũtugo wa kũmba ngwatanĩro cia society ithenya-inĩ rĩa kwendagia iria rĩao kũhĩtũkĩra makambuni. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca kuma bengi ya Cooperative hingo ya mũcemanio wa mwanya na kambuni ya iria ya Olkarau Dairy. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Ta njĩra ya arĩmi a iria kũhota gwĩkũria kumana na ũrĩmi ũyũ nĩ morĩtio moke hamwe na mathondeke thothaitĩ ciao iria marĩiramataga o ene. Ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca kuma bengi ya Cooperative nĩo matarĩte arĩmi aya ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩyandĩkithia ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuma arĩmi mĩeke ya kũhũrwo njeki nĩ thirikari. Ithuĩ tũretire kai mũtangĩcokanĩrĩria arĩmi maingĩre matuĩke a cooperative society, nĩgetha mũingĩre mũnyitane na arĩmi arĩa angĩ
become part of the movement. Bona, niliata mukapa hapo. Mule cooperative mudi Nairobi, minister wa cooperative ya kumulika yote. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno ya iria ya All Kalau Dairy Samuel Irogo augĩte kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra arĩmi makĩria ma 6,500. Tũkũgomithanĩtie arĩmi aitũ nĩgetha marĩrio nĩ Cooperative Bank igũrũ rĩa marĩhi ma iria rĩao rĩrĩa marehire ndĩri itũ February, March na April na matirĩ marĩhwo. Twakĩaranĩria na bengi twaiguithania atĩ kuma mũthenya wa rũciũ tukuriha arĩmi na mutaratara. Ũyũ nĩ ũrĩmi witũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩtegemera, koguo rĩrĩa mategũtũrĩha no tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrĩka, twĩna ciana tũrathomithia. No na kũrĩ o ũguo, Irogo augĩte kambuni ĩno ĩkoretwo na ihinda iritũ gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa thirikari, kũrĩa rĩu eranĩire kũgĩa na gĩikaro na arĩmi nĩguo monio bata wa gũkorwo marĩithĩtie kambuni yao thothaitĩ. Tũtinona handũ twahinyĩrĩrio tondũ bata witũ nĩ ndĩri ĩthiĩ na mbere, maũndũ maitũ ahinyĩrĩrĩke ũthiĩ na bata gũkorwo tũkĩenda gũcokia wa president wate no nginya andũ arĩa methi mũno manyitithanio na waragania na wĩra transparency nĩgetha mahote gũkinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa marendwo moke kũrĩ Hustler Nation. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Tuthie na mbere na ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũngĩ kĩmaina Njenga rĩu nĩ ikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩ thutha wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI kuga nĩ marethana nake. Maina aikĩtio ngono na nĩ thutha wa maabithaa a borithi kũhithũkĩra gwake mũciĩ na kũhithũkia mĩthogoto 90 ya bangi, mĩcinga 2 na gũikia ngono ekwĩrwo 8. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru no ũrarũmanĩrĩra na riboti nake ĩmwe kwa ĩmwe. wa Njeri tumenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ mũtongoria ũyũ wa tene wa gĩkundi kĩa mũngĩ kĩ. Thengio mũno gĩcimo no gwaikorwo kiuga tukiri thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa ũrĩa wakĩrĩ mũnene kana mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mũngĩ kĩakinyĩtie na tigũkinyĩtio niwe wĩrehire thĩinĩ wa igoti rĩrĩ thutha wa maabitha a ũthuthuria DCI mũthenya wa Jumatatu gũkorwo makiuga atĩ nĩ marethana nake kuma makĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũmwe wa mĩciĩ yake thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na magĩkorwo makĩona mĩcinga 2 no kũringana na thitango iria gĩcimo twagĩkorwo tũkinyita thĩinĩ wa igoti rĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũthomera nĩ atĩ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatano mwaka-inĩ o ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩa Wanyororo kũgũrũ-inĩ Naikuru ya irathĩro Naikuru nake na andũ angĩ 8 nĩ magĩkorirwo magĩbanga gũgĩcokereria gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩra mũkana ona gũgĩkorwo matikĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩ igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru no mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga akĩrĩ gũkũ agĩetereire mũcirithania agĩkorwo akinyia thĩinĩ wa igoti rĩrĩ na agĩkorwo akĩmũthomera thitango. Mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga no kĩmũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na agĩkoretwo akiuga atĩ nĩ agĩkoretwo akĩhamũrithio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mũrũgamo wake wa gĩsiasa. Tũtikĩũĩ na no speculation kana no maũndũ marĩa Maina Njenga agĩkoretwo akiuga na kumana nake gũkorwo agĩkinyio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩra na cira ũyũ nĩgetha tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa mũcirithania ona gũtuĩka tũkĩmenyete egũkorwo akĩreho thĩinĩ wa mbere ya mũcirithania ũrĩkũ no wakiri kana mawakiri marĩa maragĩkorwo makĩ-present kana makĩrehe mbere ya igoti rĩrĩ magĩkorwo mbere nĩ magĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga nĩ wakiri Ndegwa Njirũ ũrĩa ũkĩũĩkaine na ũhoro wa macira mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na wakiri Steve Biko acio nĩo magĩkorwo makĩnyitana kana magĩ-present mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga nginya gũkinyagĩria rĩrĩ ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo tũtirĩ tũrakĩcemania na mũcirithania na tũgĩetereire agĩkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa igoti rĩrĩ etha hihi tũgĩkorwo na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV hihi thitango ici mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga akĩandĩkĩirwo kana nĩ agĩkorwo agĩtĩkĩrana nacio kana nĩ agĩkorwo akĩregana nacio. Gĩcimo ndiũ kana wĩna kĩũria no ngwende gũgũcokeria. Thengio wa Njeri kwa ndagĩka ĩno na tũkwenda ũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na cira ũcio wa Maina Njenga nĩgetha thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire ũkorwo ũgĩtũmenyithia na njĩra ndikandikĩru.
Tugithie na mbere wakiri umwe wa maigirira nikitio ngono ni atongoria a kiama kia mawakiri kia LSK mwena wa Gitau ya Kiambu na kuria arahingurite wabici yake mundu kiumbe kuringana na muingi wa Wangige ni makoretwo magikinyia thiini wa wabici ino kumatha motungata matiganite ma watho matekumenya wara niguo marakoretwo magikungio kuona wakiri ucio akoretwo agitwarithia na mbere wira mugaru na watho. Abu wa Njuguna ari na ripoti makiria. Muingi wa mwena uyu wa Wangige ukoretwo ugikinyia wabici-ini ino kumatha motungata matiganite ma kiwatho mategutaukirwo ati wakiri mwene wabici ino ni wa maigirira na koretwo agitwarithia mihang'o ino mugaru na watho. Wakiri uyu ukurikanite ta Face Murage akoretwo mweno na njira ya kuhuthira ritwika ni atongoria ruhonge-ini rwa mawakiri bururi-ini LSK ari mihang'o-ini ya kuheana motungata kurikitio ngono niguo acoke kuhingurirwo thitango itiganite. Na hata kuna mabarua nimeleta hapa juzi ziko hapa kutoka kwa chief, walikuwa leo wataniprosesia alafu nipeleke kwa DO wa DC alafu process ya succession yanze. And he has conned them millions of shillings. Even as of today, we found other unsuspecting members of the public coming to his office to seek legal services, and to their shock, they didn't know that person is not an advocate. Kuringana na aria manekinyia wabici ino makoretwo makiriha motungata matiganite matekumenya ati ni wara marakungio ni mundurume ucio. Kwa leo tena nilipe hiyo another 1000 alafu nipata mabarua zangu nipeleke kwa DO. Once a matter you have taken to work does not go as you anticipated and you come and report to us, when you take up this matter and we forward it to the district, unfortunately you will not be able to be helped because this person is not an advocate and is not in our database. Mihang'o ya gwetha mwikuirwo ngi umwe wirikanite marutithanagia wira na mundurume uyu ni yambikitwo riri muingi naguo uritio kwihuga turia nime na guthuthuragia mundu ona kana kambuni mbere ya kumatha motungata. Shangaa tu kwa sababu hata nilikuwa nafikiria hata nyinyi ni wateja, basi kulingana na mambo nimekuwa andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Aya tuthie na mbere na muciĩ wa ciana uria urakwa mwena wa Joska guku Nairobi uri hakuhi kugurikirira kuona riu urire utigaritie gicunje kia 20 nikio gitigarite ukorwo ukirikirira. Akiaria hingo ya icera muciĩ-ini uyu mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urori wa ciana na andu akuru Joseph Mutali augite ati muciĩ uyu gukorwo ari kiguni kinene kuri magana maingi ma ciana na iria citiganeirio muno makiria kuma kaunti-ini ino ya Nairobi. Wona muciĩ uyu warikirira gwaku urihuthikaga kwamukira ciana iria ciatiganirio ni aciari ona gutuika ati kwa ihinda iraya. Kuringana na Irene Mureithi, ciana ici ciamukirwo irikoragwo na ihinda inini tu ria guikara muciĩ-ini uyu mbere ya monete family cia kumayukia. It is mainly for keeping children here temporarily while other alternatives are being sought, because the government gets children, the department gets children from the courts, from the police, from the chief, and other well-wishers who are separated from their families. And while we are looking for their families to reunify them, the children need to stay in a comfortable place. Araragia o hindi icera ria mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urori wa ciana na andu akuru Joseph Mutali muciĩ-ini uyu. Ni mahali pazuri ambapo baadaye itakuwa ni mahali pa kusaidia wale watoto ambao wengine ni walemavu ambao wanaokotwa, is walemavu friendly, is what we call in English disability friendly. You have seen the ramps na tumeona ni institution nzuri. We have seen the cold rooms where their fruits itakuwa inaweka matunda yao itakuwa inawekwa huko. Tumeona ni kitu ambacho ni kizuri kikiisha. Muciĩ uyu wakitwo mugunda-ini wa eka 15 gicunje kimwe kia mugunda gikihuthika urimi-ini niguo gutigirira kuri na irio cia kuigana. Watoto ambao watakuja hapa ni wale watoto wameachwa. Kuna watu wengine ambao mimi nawaita ambao si watu wazuri. They are not very good people or parents. Wanazaa watoto wana abandon.
Alafu kuna mambo apate like disaster. When there is a disaster, watoto huwa wanaachwa na huwa they are really affected. Sasa watoto hao tukiwasanya kama idara tunawaleta pande hii. Kenya ĩrĩ na mĩciĩ Gitau 15 ĩrĩa hũthĩkagĩra kwamũkĩra ciana ici rĩrĩa kwagĩa na ũndũ wa hi na hi, no ikaga andũ a kũmarora. Itakuwa hapa, tutaweka ng'ombe ya grade hapa ambayo itakuwa inatoa maziwa, tutaweka kuku huku ambayo watoto watakuwa wanapata mayai, na pia shamba la kupanda matunda liko, na pia tutakuwa vile tumetembea tukaona hata already kuna green grams na yale matunda ambayo ikitoka hapa inaenda katika institutions zingine zile ambao they are operational. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa Waduro. Gĩogena, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ igĩte kĩeheri kĩgĩna gĩa kũrurumũra waki wa thibitarĩ 6 na iria waki wacio wambĩrĩirio mĩaka 8 mĩhĩtũku, no ĩndĩ ũkĩamba kũrũgama kumana na itũmi citiganĩte. Gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Kimani wa Matangi augĩte wona thibitarĩ ici ciarĩkĩrĩra nĩ cikũhotithia kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kuona makĩria ma itanda 1,300 nĩ cikuongererwo mathibitarĩ ici nĩ mwena wa Rarĩ, kũrĩa Limuru, Kikuyu, Kabete, oro ũndũ ũmwe na Gĩthũngũri. Nĩ ndĩrathondekire hospitali Rukuma ĩrĩa ya Rari, thibitarĩ ya Bibilioni ĩyo nĩ ya level 4, thibitarĩ ya Thogoto nĩ level 4, na thibitarĩ ya Gĩthũngũri. Thibitarĩ icio ciothe cirarĩ njake na tindĩku, ciatiganĩirio gatagatĩ. Icio ciothe nĩ tũroire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩkirie kũrĩha gũtũmĩra andũ arĩa mararĩ kũu mbeca. Tukimaliza 4 months thibitarĩ icio cigũkorwo cikĩrĩka ciĩ level 4. Thibitarĩ ĩno ya Karuri nĩ pesa 165 million nigetha nayo tume upgrade ikorwo a proper. Thibitarĩ ya Gashororo nayo nirimehete mbeca 165 million nigetha nayo yambĩrĩrie immediately gũtuo thibitarĩ ya level 4 nigetha andũ aitũ makome na huduma ĩrĩa yagĩrĩire. Wodi ciothe iria itararĩ na dispensary, hatirĩ wodi oro na ĩmwe as of next week yambĩrĩirio mwaka wayo level 3. Level 3 itu turekira hena maũndũ maya mothe mekagwo dispensary, tugacoka tukongerera hena maternity ya itanda 25. Was issue with the county government that is concerning funds and all that. That's why the process halted, but thirikari nĩ onire wega na nĩ ĩha thutha wi na rĩu at least nĩ tuona nĩ ĩrarĩka hivi karibuni. Ĩkoretwo ĩkururĩtie mũno, no at least tuona hena kamũihoko. Tuthie na mbere na cira wa njũragano na ũrĩa ũrakuruhania mwĩkũĩrwo Mohamed Farah Mahadi na ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũrunawe Abdi Fattah Hassan Bare mwena wa Isili, na ũrĩa nĩ mũthiriti wake wa hakuhĩ wa kĩbiacara nĩ ũrambĩrĩirie gũthikĩrĩrio mũthenya wa ira thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Kanyi Kimondo. Cira ihinda-inĩ ya cira ũyũ, aira atatũ nĩo mararutire wĩra wao magĩtarĩria marĩa mothe mahanĩkire hakuhĩ na mũthigiti wa Ali Hidaya mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2022.